kirathimo kuri andu aingi rimwe na tutirabatara introduction wikuigwa rwimbo agu na agu you definitely know who it is ukamanya agu na agu no karibu sana. Thank you so much. Liz Gushu is in the studio cia Kameme TV na wanaturathima. Amina. Twambe tukunyite ogeni karibu. Thank you. Na wakinywa cai no igo sawa. Defio. No hote kwira mwiroreri kwega yotine. Kabisa. Amen. Yaba gebe mwiroreri rucini romuthi. Yes, mwiroreri Kameme TV ndacokia ngatho rucini ruru rwega. Ni tondu wa kanya gaka ga gukorwo ngigeneka guku na ni thengio muno Kameme TV ni kuona njagireire. So thank you so much ni gukorwo we tuned uri kuria guothe uri ikara haha niguo tuthathaia watheru ni tondu araganite kundu guothe. Amen. Wow, agu niruo the first album wakire kana? No. Ruri albumu ni ya keri. Ore album ya keri. Ya bere nere ina wa barario. Tarutie. Tondu kwi mundu tararuririkana. No tuthake. Baba mwe gana mutugi retoria kurerogo we muthi waiguruna the urote yona oku. Wow. Hallelujah. Liz Gushu in the studio. Gutiro ndu mwenda ta gutungatira Ngai. Amen. Ni kuri hitho ya guthathaia Ngai. Tondu andu aingi matihotaga guthathaia Ngai ti undu muhuthu. Na kiugo kia Ngai kiruga atiriri ati kwi hindi iroka na hindi o ni nginyu. Hindi andu makagoca kana guthathaia Ngai. Thiini wa ma na thiini wa roho. Yes. Na kuguo rimwe muritu ni makorwo me maingi muno nginya mundu akaigua nginya kuhe moko na iguru kwira Ngai ni ambararite akaigua mundu ni ahinyireirio bururi maundu au neho na kwi mundu raturorera ari gotiri riu mari ni maramenya biu nginya ndirite na ni reira ni maramenya hingirwo nginya nyumba ni maramenya mwana uri murwaru na tuya kumomiriria. Amen. Very true. Na ndungiga kiugo ngira mundu ucio ati kwi Ngai matuini nima nyenda kwira andu atiriri guthathaia gutiri attached na kirio ragerera ni tondu Ngai tuthathaiaga Ngai eta object ya worship ni tondu ni wa guturo muthi rucio nginya atene na tene na koguo no ngiaga irio muthi kana orwari muthi Ngai no Ngai koguo ndungiaga kuga atiri ndungiuga ati nduguthathaia ni tondu wa kirio ragerera. It is not attached totally na Ngai. Na koguo uhoro wa guthathaia ndu ciarikaga thiini wa kirio ragerera kana kirio wina kio tondũ wagurire ngari njeru so wete andu muthathaie kana wira Ngai ne thank you asa uguo ni kwirwa uri otari ndagathathaie ona koguo it is not attached to anything ere maundu ma guku thi koguo it is all about God. Hatire ni handu njukagira na hatire handu maundu makwa mathino mokagira hari hindi ndiroka guthathaia Ngai no muhaka tukorwo tuge separate the two. Koguo turathathaia Ngai because of who he is. Tondu wa mari yake ona korwo kwina undu kuretwo kihoya Ngai ndari areka ndui tene ndaiguaga andu makiruta wira makauga kana akihoya kira Ngai umenye wagakundathima na ningumenya nduri Ngai ati ni gutisha Ngai wanginyia ningukwira ni thengio wa gukinya ura ciende gutwika Ngai ati ndu in fact ona kana ni mundu akue kana guthi uria guguthie and I love Shadrach, Meshach and Abednego. Amen. Mugire atiriri Ngai witu no ahote gutuhonokia kuma mwaki-ini uyu no na ngiaga yes ucio ni witikio munene muno na guthathaia kubesitwo thiini wa kumumenya niyo ni mamumenyete makiugo onaga ona kungiaga atia ni tondu ndugithathaia gikiro kia urio mumenyete no muhaka mumenye niguo kimwira ni muthingu ni mutheru ni aheanaga ni kumenya ona ririo utari na sukari umenya no muheani koguo ndegucenjia identity yake ndicenjagia na nature yake ndicenjagia ona riria gutari fithi ona riria gutari na muthuri kana mutumia he is God. Amen. Ucio ni Ngai uria twari yake wina kiuri iguru rigi Liz Gushu 21182 ni namba ya SMS na kore Facebook PK Karite original Kameme TV Kenya na thini wa DJ Art Frank the DJ na ando ingi muno me tuned in mwena wa Facebook Kameme TV Kenya kwina mwiretu haha aranjira etagwo Irene Igesheha arauga salimia sana Liz Gushu, she's such a blessing. Afu Muigai Junior arauga wow what a blessing, say hi to pastor aya Liz Gushu pastor ndiendaga rutaga wira wa upa ni uruko heri to utari
nirere ndiendaga na no ngugo na kameme-ini ndiendaga gwitwo taito icio ndiendete ni manjitaga na mananjita na no mathinekagiriria kunjita njitikire no ndiendeteka no ni ngihunjagia kana hihi ni ndutanaga uhoro wa Kristo. Very true. Wow. Na in the near future goria terere, do you see yourself maybe go the theology nigetha ukorwo pastor? Reke gucokerie kiuria kiu na gitio kinene muno kuri aria manathie theology. Yes. Tondu nie ndanerwo thie theology niguo hunjie njira imwe ya kumenya Ngai ti guthie theology. Wow, amen. Ni Kristo. Yes. Koguo igukoro na Kristo na thiuri kiruini wa Kristo tondu no thie theology na njage kumenya Ngai na guthie go theology ti kuga ati kana kuingira mafuku-ini ti kuga ati ni wa mumenya ni kuri mari kuo no matire na encounter nake na koguo uhoro wa gukorwo ni umenyete Kristo personal no hari uge I want to learn Christ no thiuri kuine wake. That is all I need. Amen. Hemo ndetagwo Saul agicoka kigaruru ni mwathani agitwo Paulo bali uhoro wa personal encounter uhoro wa kumenya Ngai personally ti Ngai wiguaga na andu ti Ngai wa muingi wa guthoma ti gutwarana ti Ngai wa guthoma tondu ona aria mari ku hindi ya mwathani na hindi ya Paulo na Petro mari andu athomu muno na mathomaga maandiko ni andu a dini but kumenya Ngai ni gucemania nake toria Saul wacemanirie na personally wa mumenyera hau ri ndurabatara kwirwo ni mundu kana guthomithio Ngai we mwenyewe niguo kwiguuragiria agakwimenyithia ati we no thiini wa muturire waku riu akaje gukuthira ta display ya kumenyithia ariangi ati we no. Amen. Na ni ruta wira muingi muno tondu ndona andu aingi muno thiini wa Facebook makiaria urio marathimaga thiini wa ministry yaku itagwo tuthathaie Murungu ni yaciarirwo last year na mission yaku na matanya maku mari ni guthatheia ino na guthatheia ri no muhako menye object yaku ya worship ona itheramu uria magwaga taru tha icio ngikona muitheramu itharia uri kinye magwaga hau ti tondu ni mutuko ni tondu mena knowledge ya object ya worship yao na koguo guthatheia ni kureha mundu muno tondu ndungithatheia makiria murio mui na koguo turarehe image ya Ngai uria tarie ukira uria religion ni murehete tondu tureheirwo Ngai tonareherwo ni religion Ngai ege ati no muhaka wike niguo Ngai awikire Ngai uhana shabab Ngai uhana mundu muru mundu wina githanju so ukaremwo ukarigwo uyu kumuthatheia ni tondu wa kurutirwo rumekanike so turarehe Ngai in TMM tumita TMM tuthatheia Murungu movement turarehe Ngai eta uri ari niguo mundu ukihota kumuthatheia uramuthatheia ni tondu wa benefits iria enacio oti tondu wa watho ati tondu wa gwitio ni tondu ni Ngai ndetagia ndahinyagiriria ndaguforaga na ti Ngai ukunyitire githanju ni Ngai mutwendi. Yes, so that is the image I want to bring with TMM kuri ngoro-ini cia andu niguo mahote kumuthatheia ni tondu uria atari. Very true. Heki undu shaitani ekire hare mugunda wa Eden akora Adamu na Hawa heki ndwenda kumuonia Ngai ni amerite mari mite othe na matunda mothe thĩinĩ wa mugunda no tiga pengia muti ucio wa kumenya wega na uru kira shaitani ekire Adamu na Hawa endire kumuonia atiriri Ngai ni muru muno ni kumugiria muri muti imagine Ngai amwete mite yo ege othe no shaitani ndenda gukuonia ni muranjo matunda macio mangi aenda gukuonia kiu wagiririo kugo shaitani egeragia go frame Ngai ta Ngai selfish Ngai utari mwega tondu na shaitani ni kuhenia Adamu na Hawa akimera atiriri Ngai ndi mutigukua Ngai ndare mutigukua na mwale muti ucio but it's a lie kugo apaintaga bica ya Ngai ta Ngai selfish. In fact ni aroraga haria Ngai endaga gutwara mundu na ni aroraga haria Ngai ugite let us create a man in my own image kana image yake koguo shaitani ndendaga mundu uyu akinye haria haria ha image ya Ngai ni tondu ni amenya mundu ni ukona dominion na power na image yothe ya Ngai yani tungienjoy ire kuma tene tiganegi shaitani ona ndamuda kiwega ndiye mwana mutwacha magiana tugakora ne disbelief ne ndo akwa gwetikia ri koguo makigwira muti uri utari mwega na koguo makimiss the mark ya muti wa muoyo ariwe Kristo but then again we see Christ being manifested later on ne ndo wa wedo wa Ngai kuri ithwe tikate ni gweka wega
nĩ tha ciake nicio ciakĩrire mehia maitũ tha ciake igakĩra na ikameria mehia maitũ na rwendo rwake rũgakĩra ũrĩa tũrĩ. Amen. Cino Ngai ũrĩa tũrari igũrũ rĩake, Ngai mũthingu, Ngai mũigua tha, na gũtira makania kana hihi we nĩ wakinyĩte handũ gacoka na thutha kana ndũmũĩ kwĩna ihinda Ngai akũnengerete na kuona wĩ muoyo rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete mũno na nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku na nĩ arenda mũkorwo na ngwatanĩro. Ngorirwo ndera Frank rũcinĩ no mũkorwo mwĩ related na Ngai no mũtirĩ na fellowship no kũĩ mwana wa Ngai na nĩ agwĩtaga mwana wake no ngwatanĩro yaku nake niguo eke nani ngindire hau njuge atĩrĩrĩ ũkwĩraga Frank no njugaga atĩrĩrĩ Jesu akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14:3 I am the way, the truth and the life. Koguo njĩra gũtirĩ njĩra ĩngĩ gwĩ baba o tigaye. Koguo relationship yaku na Ngai ti ciĩko nĩ mũndũ Kristo. So your relationship with God is a person Christ. Tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ti ciĩko ciaku. Koguo akorwo wĩkĩrĩte ciĩko ciaku nĩ cikũnyitithanĩtie kana igakũhe relationship na Ngai kana nĩcio njĩra yaku kwĩ Ngai umenye nĩ ũrĩte because the way is only Christ. Koguo relationship nĩ Kristo, fellowship nĩwe. Fellowship nĩwe uga nĩ ngwenda gũkorwo ngĩgwatanĩra na Ngai. Koguo fellowship nĩ ithenya rĩaku we kuga I want to have time with God. No relationship nĩ Kristo. Hallelujah. Karite. Yes. Ũrakiona atĩa? Ngire rwĩmbo. Tukugira rwĩmbo-inĩ. Yes. Mũndũ gwĩtwo Leticia Mso na mũndũ gwĩtwo Liz Masha Nancy Blessed na Karina Purity Ann Zipishi all the kũrĩa me thĩinĩ wa Facebook live. Thank you Wabo Ises. Orodo mwe na Jane Mugambi thina mbere gũshare na kũmenyithia ndũmĩrĩri atĩ twĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ twĩ na ndungata ya Ngai Liz Gushu na gũtirĩ rũngĩ tuka kwarĩrĩria no federa Jesu tuka kwambararia tũrĩa twambĩrĩria rwĩmbo rũngĩ. Yes, wambarario wambarario first album kabisa.